giteo ndaigua cabi wewe ndakoria terere Gokode gotire. Gacaru wigire ku service ya kiomba? Service ya kiomba wigire ku? Kai kwa hea. Tiko heu ndirenda service ya kiomba gonga ni matumbi. Utuikete we no we uri ukanagia matumbi utuko na muthenya. Kanyita bata wa mbeca kani ndirabatara mbeca cia kuhuthira. Oh, wakakonia taki. Ni ndakora uhe service. Si umekuja vita? Hapana, mimi nataka funguo. Sikupi. Ndakone. Hupati. Ndakoria atiriri. Rutono ni twaiganĩire wĩra wa matumbĩ ri. Rĩu matumbĩ macio nĩmo ũkorera arũme kambĩ namo. Ndirarera arume ariku. Arume ariku. Ucambĩte ũru mũno. Na nĩ kuma gũkũ. We nĩ wacambĩte. Na rĩ niĩ ndirarera arume. Wewe ndagio geka atia? Joshua ri. Wewe ndagio geka atia? Wewe ndagio geka atia? Ongea uimbe uruke udance. Tahe safi we. Haupati. Hebu nipatie funguo. Sasa hiki ni kia wapi? Leta funguo. Ndio atania ndemo waku. Hako ngoma ni hata ndemorika. Urakiregana sapi niki? Ndi tondu hena gitumi. Kiando. Ungioka wega horerete wa maitu riu ri ngwenda kuya matumbi. Wapi funguo? Wotakira mo wega. Gacaru nĩ gĩtĩo rĩ ndũheaga. Ta rĩu ũranjĩra nderaga arũme. Mũndũ no ara mwana wa nyina araraga arũme. Ndĩkĩrera arũme arĩkũ. Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrakwĩrire ngũhende tũkahora. No we rĩ tondũ nginya wĩkĩrĩtwo ngoma kambĩ nĩ ahiki acio mũceraga nao acio metiranagia ithaku-inĩ. Ĩguo macio metiranagia ithaku-inĩ. Nĩo maragũtara. Arĩkũ ta njĩra ũmwe. Megũtara ũguo ti Gacaru. Gacaru marakwĩra ndirakone. Rĩu ũrenda atĩa nĩ arĩkũ marandara na marandara makanjĩra atĩa? Ũngĩanjĩra hingũre ti ngone cabi hingũre tũtarane matumbĩ. Ndũgĩike guo. Ĩĩ nĩ ndehigua niĩ ndirĩ bata na gũtara matumbĩ mahakwa niĩ. Ai Gacaru we hesabu. Enda urudi upate ngũkuata matumbo kuota kana matonga ma ngũkũ. Ũtũrithange ũkua na nĩ yakwa ndakomiririe. Ta igua ũrĩa ũrehereria. Ndũkahũre no ũhũre nginya wakwa kwenda ĩno. Ũguo kwenda ĩno ĩ. Na nĩakwĩrire ũhũrage. Ehe mami gũtirĩ ndanjĩrire ngwĩkage. We ni ndũkana gũkũ koĩ na rugarĩ. Na gũna ndũkahũre hesabu cia matumbĩ. Ndirakone. Ndũgaikare nacio. Yes, already nĩ njikarĩte. Niĩ ndiendaga kũnora nĩ ngũremwo kũhamba mĩtĩ. Ithe no ũgĩatĩka ũhana kĩhĩni. Gaceri ithe ndũreraga mũtumira wa thoko-inĩ atĩ Gacaru twahana kĩhĩ. Ngamwĩra tũnake kũ? Niĩ ndĩkĩo. Na ndanoa nĩ ngũremwo kũhamba mĩtĩ-inĩ ta nũgũ. Reke ngwĩre. Haha nĩ haikarwo thĩ wega. Tamaka Gacaru wĩna gathĩna. Maũndũ macio mothe ũrutaga kũ? Nĩ ndagathĩna niĩ. Ũrutaga kũ? Reke ndĩmwe ũhoro wanyu. Niĩ inegene rĩa njũtangĩthiĩ ũguo. Inegene. Rĩgagwĩta na rĩtwa. Macici. Inegene rĩragwĩta na rĩtwa. Rĩragwĩta gũkũ. Atĩrĩrĩ. Ona rĩu ona ũrĩa ngũkĩendaga gũkiuga nĩ gũkiuga. Nĩwanjĩtanĩra njũragwo. Aca tigagai haro. No njĩtĩkĩre. Werĩ. Reke ngũthiĩ. Werĩ. Ũyũ twĩ mũnini waku. Heaga mwarĩ wanyu kwa gĩtĩo. Bas! Nĩũheaga gĩtĩo. Tiga inegene. Reke ndĩkie. Tiga inegene. Ndarigua atĩrĩrĩ nĩ ngũkũ irekirie. Kaĩ mũgũkaga. Inegene rĩa nakũ? Inegene rĩa waigua gũkũ. Tigũcoka kũnja. Gũkũ kwĩna ngũkũ cianyu cikũrekagia. Tibikata ta manga. Nĩ njogo ya manegene. Weta makabena ngoma. We uhe mwarĩ wanyu kwa gĩtĩo. Na we mũkũrũthĩre hakiri ũrĩa gĩtĩo. Ndaigua Gacaru ndũmĩraga kĩ? Hena igĩtĩo. Kĩandũ. Gũkũ kwĩna gĩtĩo gĩa coguo gĩkuo. Nĩ kĩrĩtĩo kĩrĩkũ ũtũhete tũraraga kũheana. Atĩrĩrĩ kamũtũrĩ igũkũthiĩ biũ. Kauga para. Rĩu wena nĩwona mbara iria ũrarehe gũkũ cia itũra. Nĩ kanua kaingĩ. Nĩ gakwa. Ndũngĩhorera Gacaru. Ngahorera ndakuga. Rĩu korwo ũheire cabi tũngĩrorania ndĩ nawe. Rĩu ũraregana cabi wĩke atĩa? Ndũrũ ndĩrenda. Ndũhingũrĩre ndaruta thiĩ ngateithia arũme arĩa ndeithagia. Basi. Ndũne cabi. Acio gateithia ndakua. Rĩu ũraregana cabi ciake. Tindo hau. Ikara nacio wĩteithie kĩrimũ gĩkĩ. Nĩ kĩega na ngima. Gũtirĩ gatumbĩ gaka.
ukoe okene we hingura ngonegerera ubafu we uko datu iko tatu unataka mikono funga mimi basi kwa hiyo ndio ndajo ona neno getio ni muturire funga mimi kinyongo kwa nyeterere mwanake tondu nie nyendagia cang'ana nduri wamenya kwa jona ona we nyitwo tikumenya ito nyendagia cang'a no yo endaga atindaga ndimunyite kia hinya na ndungiconoka kwa cang'a na bangu Hello Madam Chief. Yes. Ni gitagwo Waigwa. Na gwitu ni nawe iguru wa muthuri etagwo Ndegwa Kamunyo. Kamunyo kinyite kwa Kamunyo. Ndi wa Kamunyo. Ndi wa Ndegwa no wa Kamunyo. Kamunyo kinyite kwa director wa majani. Hau ugo mucio cio munene wa Ihiga. Riu ni Madam Chief ndina kimao kingi muno ni undu wa tumia yeri. Yes. Umutumia etagwo Warigia na kyo ni Gacaru. Makomborete broti cio cibo bitu. Yani just witobo ngurumo bena broti cia mundu etagwo Kamuru. Bono makomborete. Riu ni haria mwanake ore wa nduthia ringi. Bara mwanake ora nduthia ringiro bau uguo. Icio ibau uguo cia mbao. Bono makomborete. Riu mita mingi ngithie wira ri atumia ugo ni makobo maita mingi baikarite thi makiria tu stories yao and that is not even the problem. The problem is atumia yeri ni mara ikituge nitamaranyenda na ungimarora ugo ni ukona umutumia noyo ni atumia akuru nitamarika ria mami ona so ndingithie namo so muthenya umwe Gacaru ri ni okiria ni angorire bado ndarugamite ndeka tutuma undu twakwa Gacaru akinjira ni aranyenda ni anyuranga goguo na ni aranyenda haya ngimwira ni of course ndingienda na ndingibota maundu macio gwe aya Warigia nake agicoka agiuka akinjira the same information muthenya ungi ngibituka ri ngithie ugo ya town live gesomani na momemeri makinjira number 1 if they could fall into the relationship ko de komenda number 1 meko jikia githima manyuithie mainginya ngwe na ugo kware mori meko nginyangiriria thi manjite na manjurage riu ndirikana guoya tondu anytime any day no ngro githio tuko and I could be hurt no manivamie tondu ti atumie ni atumia nginya kugisagire ni moikeine please kogoro ndina thina nikyo ndamarebe abago ndakoma report niketha umakanie weo magakuigwa your authority I'll take another step. That is my complaint, Chief. No megukurehete munene no na riu ndine ate tondu atumia ni tayari wa gicagi. Yes, tondu maitho makwa ni inyue na ni ndanoka na ndanakwira ringi uhoro makanu. Sure. Haya riu ona maundu macio makire riu ni ndaiguite ndeto icio cia Waigwa no riu ni ri hariu ndurathumbura na mrekoretwo na ngamena no matirekate uhoro uria maundu maria thirikari irauga makumenyerera uhoro wa riera ndeto cio ni iriku nona ati akwa ni ma plastic machine kama plastic uonaga ndogo ethiete kwambata plastic nona ati maguta marikia kuruga tumikobe tu ni tumareka atia. Yes. Nona na maundu maigi matari na yani matari mego na hanini nona na riu ri kageria ona hora mundu anatigu giko gutomo ni agikaga ugwa atakumenya no ngimeraga de ora maragia mĩario na kwanza uyu okay thank you ni muigwa thitango cianyu uyu ni Warigia uyu Warigia uri na Gacaru Warigia na Gacaru tukambire na Warigia ndeto icio ciothe ni muigwa uria muthitangitwo na itura riri ritu ria Kamwere location tutiendaga andu megututhukiria freedom kana megututhukiria our rights tondu wakati haukai vizuri
nä kå infringe right cia andå angä, akĩrĩ guo right? So as an administrator må rå gamä rä ri wa itå ra rä rä, å yå arä må thuri wa itå ra nä manyitanagä ra biå na my assistant chief na community have given it that mandate ya kwaga gũcabĩra na kũu moke I address it because that is why I'm there. I'm their servant. Rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa mwatuĩka accused rĩ, mũrenda kuga atĩa kana mũregwĩthitũra atĩa? Warigie kwambĩrĩria. Rĩu nĩ cibu waigua ndetwo atĩa? ndũĩ cibu waku nĩ njĩmũĩ cibu. Rĩu cibu ona kwaria marĩ mwanake ta ũyũ nĩkĩ tũgĩkorwo tũkĩũrania nake? Wĩcirĩtie ũka gwĩ cibu ũteithĩke? Niĩ ngwende ũguo ona korwo no njoke kairĩtu niĩ no ngwende kwaria ma. Andũ aya mathũkĩtio nĩ bangi. Wona rika rĩrĩ bangi theri mũndũ atinda akĩgucia bangi na gũkũ. Ona ta ũkona aramenya kũrĩa arĩ. Ũrenda kuga ciugo icio arauga atĩ nĩ ũramwenda gũtirĩ? Icio rĩu ciĩtagwo rĩrĩ, mũciĩtaga andũ njamba. Stories za njamba. Nĩguo njiguaga magĩciĩta na gũkũ barabara. Ũcio nĩ ũgũrũki mũtheri, niĩ ona ndĩrarĩ gũkinya arauga atĩa rĩu ũyũ niĩ. Ona ndirĩ ndamũmenya rĩ, kwanja wĩtagwo atĩa we? Nĩguo we wĩta gĩtwĩ, nĩkĩ gũra wĩta gĩtwĩ? ndũkũigua nginya yani language ta ĩyo rĩ ndũkũigua. Ona itekĩ nginya rĩtwa rĩake ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩ ni nginya rĩtwa rĩake ndimũĩ. No nĩ waigua augeta. No nĩ nyonaga makĩhĩtũka ũguo. Ndinamũthikĩrĩria. Na ndĩrenda I don't want you to be arrogant. I'm in control. Nawe kuga atĩ no warĩkia? Ndarĩkia ciako. Nawe ũrauga atĩ No nginya njuge. koguo gũkwĩrwo nĩ ma koguo gũkwĩrwo nĩ ma. Akĩra maheni atĩ koguo kwĩrwo ũguo nĩ ma mũthuri wa itũra. ndũkona nĩndona Joyfrey. ona Ithuĩ ndoka twĩthitũre. Yes. Mũrakĩnjĩkĩra ciugo kanua nĩkĩ atĩ koguo ũguo nĩ ma ona korwo icibo to be sincere. Wewe Wanjĩra remember I'm ndĩthitũre. your chief. Yes. No ndũbataire Basi atikĩre bata. Ũkwenda atwĩkwo atĩa tuohwo. Shika mikono, funga mimi. Ndati kwa ige ndwenda njohwo. Ona nĩnogetio nĩ mũtũrĩre funga mimi kinyongo. Yako nyeterere mwanake ũyũ, mwanake. Tondũ niĩ nĩ nyendagia cang'ana ndũrĩ wamenya. Kwanja ona we nyitwo. tikũmenya itũra Nyendagia cang'a, no yo endaga atĩendaga ndĩmũnyite kĩa hinya. rĩu Na ndũngĩconoka. Ũyũ cang'a na bangi ta hiti. Ũyũ ona haha. Ndũmĩrora ũyũ cang'a. rĩu bona cibu rĩu Ona ndĩrakĩona no tarĩ yo. Ĩno ĩna ũ. Ĩno ĩna ũ. Nĩ nyũkwa. Ũyũ nĩ nyũkwa ũyũ. Cang'a rĩ ndũragota ha cang'a nĩkĩ? na Madam Chief, now this is what we do. Alafu rĩ reke kila aliyokiaria ndikoaragia. Nĩnjaririo kĩaria. Unyamaze hadi tamati. Madam Chief. Mbekeze ũraigua tũrerwo tũha nĩkwenda mataratwenda itũra. Rĩu nyenjakagia mwaki na ngondoro kana na nguo. Nyenjakagia na plastic na ti mwaki njinaga niĩ. no nginya warie ũru. Niĩ ũkĩaria ndikoaragia. Nĩ ithaa ciakwa cia kwaria ngirireki. Reke thitũre. We nĩ wacibuka ũngĩrekeregia kũndwara hacici yaku nĩkĩ? Niĩ ndwaria na cibu. Mũndũ araria kũhĩtũkĩra chifu. Yes. Waririe ngirĩte kĩonoko welda. Aya ni sawa. Na gwakwa nĩ nani ndĩrenda gwakwa no igua. Madam Chief, rĩu rĩ ndikĩgũrĩrwo gasi. We nawe niĩ rĩcio ĩkoragwo biashara. Mimi hapa naendaga huko kushika watu cha nguvu. Na ndigũkwenda na niĩ atĩ ũnyuage cang'a bũrĩ ũkeigĩrĩra gwakwa. Niĩ nĩ ndĩgĩthuri gĩakwa kĩa rika rĩakwa nĩwaigua. Kĩho gĩkĩhara kĩgĩtenjaga nderu cia white. Nderu mũno ta cithagamario na njiki. Nĩ ndarĩkia. Mau mothe nĩ maheni. Niĩ kĩndũ ngwenda njoherwo no ngacang'a. Period. Madam Chief. Yes. Nĩgo mũtumia ũguo arauga ũhoro wa cuba icio akaigana cio mwaki. He mũthenya anjĩrire nĩ menendeka cang'a na niĩ ndathiĩ kũnyua cang'a ona kĩndorwo chief ndĩgĩa na mũndũ wa kũnyua cang'a. He mũthenya anjĩrire arĩnjĩkĩra cuba ĩyo kanua amiturikia hii kanua. Ni makani maheni. Nokugete. Ni makani maheni. Acha hizo jamba unaambiwa na huyu. Ni jamba. Ndoria tamba kwanza unjire atiriri. Cang'a iyo irario horo wayo ri. Na inyuĩ nĩ inyuĩ maitho makwa ri. Cang'a iyo hĩte ate mũrĩ itũra. Atiriri. Cang'a iyo ri arario horo wayo ri. Ndona ũguo arariga kanua. No haria ndirarikana haria arugagira. Hakuri handu twathina tugitharia. Riu ni agakorirwo kuri kihingiro kingi factory ingi uhingurite. Uyu ni amenyire uguo hindi iyo. We ufutwo wira.
Angikogie naci no ndiramekamura wega na nduri uramenya. Oh, ni urakamura. Wewe ona ndio mukoro toka jab kasini. Ona niguo ndiroria na ona korwo ndu ndakunjaririo Madam Chief. ona kuri Niguetekera anume hawa ona mbere yaku. ona niguo ndiroria atiriri woka ni undu wa climate change. That is the iyo niguo weka ati. Ya kwa yuma. Uhoro koguo gutiri undu uhoro wa njohi. Ni uhoro wa njohi. Uhoro wa njohi ni ngo address. Riu ri ndenda kuria atiriri. Haya. Ndeto icio ciothe uguo turaria ri gutire mundu ungiteithio ri ongi akama hivyo ndivyo tutaongea. Right? Na uyu ni mwana wanyu ngimurora uguo. Akiriguo. Ukimwira cokere ringi. Na ithu ukimwira na tumere hakiri. Akirehe aciari atumia. Ararehe aciari gwa cifuniki. Atiriri ta njira atiriri oigwa. Hari kiugo kirahituka gatagati gatunio twao. I hear what they are not saying. Mauga atiriri uhoro wa gutuika ati ni uthiaga nyumba cia atumia kururi. What does that mean? Ejikwire Madam Chief Yes. And this is the truth of the matter. Yes. Ningiraga wira from Monday to Saturday. Na ningiraga wira from 8 to 5 p.m. Doma 5 p.m. gaitokera kanitha kuma 5 p.m. ginya around 6:30. Tuthiaga evening mass every day. Evening mass from 7:30 from 6:30 gathie muci Madam Chief. Na rekingwire ndire ndaingira nyumba yaku na ndire ndaingira nyumba yake. Ona ungijuria uria koragwo ha. Ona ungijuria ni house number what? I don't even know. Pajira atiriri. We. Ne hindi yoka kiongo. No choria kiuria madam. Euria. Thank you. Na tukuonagira ku tondu gitindaga. Farafara gitoka ngithie wira kiroko. Ndio mapende tangikinya kanitha. Mwikira house ya barabara kiroko asubuhi na mapema. Unakuwa hapo mkidiscuss watu wanapita kwa hiyo barabara. Kisira warehetwo haha ni mutumia ni ati kwina kairitu kaiti murakush na kuri. Agwetire uhoro wa ni sister ya Warigi. Your sister ni ari na kesi hano ugu. Ino ni waga sogothaga. Ndio kigwira Madam Chief Wati ko na ni mwana munini. Tiangwira Madam Chief. Dikiriria Odiliria ngiaria ugakira. Tiangwira Madam Chief hotapende na siro sikono wifuatire gatono wa wirumirire wega no gitua siro cio wega. No ririkana aya nio mabangite mubango ucio nigetha majohithie nigetha metie mbeca kuma muci gwitu. If you can remember very well. Kono rikana siro cio uguathire. Katondu kitu niko karuti akiuga niyo na gatinjoe na gatinyo na kanyona tu ngithie wira. Kono rikana wega Madam Chief. It was the plan of this one. Wewe kae kwanyu. Wewe era ni sel. Mimi nausaka pombe. Mimi nausaka pombe. Unalile mwanamke wewe. Wewe ni mwanaume. Wewe control. Utajua sera ilijegea watu. Atele Madam Chief. Kule mtu unaleta mwanamke. Waligia. Ino ni sero. Ni yake kwa nini ananiita mwanamke? Ndakuria atiriri. Wewe, just a moment. Nuona ndena giteo yo. Wewe hata ona heshima hata kidogo. Okay, ndeke twambe twali yo. Ukohona ndiwo uko. Apotige. She's equal your mother. Yes. Na na hari ndo itara kenyo ni yue anake. Sorry. That is good. Ati todo kofia ne yakwa madam. Na goko giteini thank you. Ona era dada arakwira. Ndire ku madam. Gani urakora madam. Nere ndiragi kurange yatho. Reu ndakuria atiriri ni case mudaheire case njuru kiroko. Ati ndakwambiriria muthenya wakwa ugu. Na ndenda kuga atiriri inyuothe no njuge sero ni nya hare. Ati ithuothe kwa madam. We ndakuria atiriri ndenda kuga atiriri ndirakena rimwe ni ciana na niwega ku apologize. Aciari ona muciari ona angikorwo agwikite ate muciari ni muciari. You are supposed to respect that mzazi. Cause until ufike level yake kana ukinye hali akinyete ndukamenya what that person has gone through. Goja. Naongea. Na inywe. Nigetha gukinye uhoro wa mwana kio gukinye ni mugucokanirio guo ri. It is so bad. Did I expect muke mwitikire mbere yakwa? Ona igotini it is until you are proven. So did I expect mundu okay auge ati ni ndetikira. Maito kwendia sanga. It is very bad tondo o hau sanga iranyuirwo. Mwana waku ekuthie andu acio maroka gwaku ri no mundu arioka akorwo ari mundu ari kunywa njohi ndari control. Kwiraga mundu ari kunywa kira ndeciragia na kuri eciragia naku. Right?
koguo urikora mwana waku hare kana mwana wa neighbor nekire atia ni ari piru no nga wa neighbor tondu nie ndina ciana riko-ini kiure ni atiriri njohio tondu ni urendia cang'ari njohio irathukia ciana ciene we ni gukena ukene ciana ciaku ikinyo ciana ciaku ni nyuaga cang'a makeria moguo ri ni ndikona form ndikona na ba ndakuria atiriri ni ndikiganda ngoragwo nakio hatinyuagirwo hau atiriri ciana ciaku ni nyuaga ni njona kora mari ona kona one mendagirio reke juga mukoro waku thira nyuaga you see niguo ndauga atiriri kiria uheaga ari angi nyuagira kwa ndathire na thira ndakinyuagira na kuu nake ona ciana ciake cikia nake ndathia kunyua na kuu enda ndanyuaga ria ndugite ndoria atiriri wewe ta muciari ri ni ndahetire ngiuga atiriri tugicindane kunina ciana it is so unfortunate no athukitie muno cibu uyu tondu ariri aturite na ihaki ria mutumia uyu koguo wewe urahutia haria honiki urahutia haria honiki wewe urete mbeca ciakwa cigana niĩ nikorwo atia ngoja unikorwo atia witura ya mwisho ulichukua 700 let me first of all settle that is wrong we ni muiguanire na uyu riria woka akuga ati ni arakwenda kari ko nyendaga itukoraga ndaregete ko mundu engeraga mbia kwenda ki kwanja magana makwa ma mwisho mukwanja une now what are you now ndenda ki ha biaisa ciakwa ko ndio onongenya na unyenda na mbia ici ciaku tutwarane ko mundu ana madam chief ero maundu mari na hakiri aya ni ndiendaga uguo ni haka guoko haka madam chief yes mundu akiaria akoya guoko yes madam chief hena kaundu wa gweta kavata muno gatiriri we give each other respect nego yes jagire kwira tumia kaundu kamwe ndima advice on code I'm still ungeto sana maritwa wewe ni advice uratumia no uratumia omoje atena na kuvara fara twetaka warigia na gacaru sawa ni advice warigia na gacaru ndimere atiriri respect is earned mugitio ni mundu eheithagia we mwa kwa madam chief le ni okoni maida ndimahegitio twi haha ogwo ri wani respect nona and this is also respect you out my respect kiround you know my respect no my respect wewe utira mweko ginya eldo nona eldo yo other tia kumete na hiyo we gacaru until I say you talk sorry you talk through the tuliuliza swali ya mwisho sasa ni nyamate yote ni nyamase yote giteo ke uraigwa keretio ri ni ndaheira ndu giteo bururi o witu makithugumira na nie ngimira gutire giteo njigaritie thaici ndigetie gukua ona ndorio nginjohete haria na unyimeirio ngue na ndiraria ringi Kenya utaona mimi sijitetei mimi nimejidhitora leo ndiye getairo gutwirwo kare ucio na kiuria giakwa ni kia mwiso tondu muraugire ati muranjetire mundu muka cifu ri ati mutigutangwo ni mundu muka ri inyuere ni awakarinde aria mitungo ri otore no augirio guo haya no ratucukire no ucio uramenyire atari irari irio ndi tondu cirare irio handu ndirare na ni wakarinde wa mitungo atiretwo mundu muka yes ati cifu mundu muka madam kiura mundu murume na nduri kihi no muranjita mundu murume niki turawita muranjita mundu muka mutumia madam kireire ni kugira marokeire mundu muka iyo ndirwa mundu muka ndungijita mutumia no ujetire mundu muka tatirwa mundu muka ni mundu lume inyue sivo reke agikuira aya no meko muite kuria nirajataire gutwirwo utoigire na mai mandira mona ngona tari nyamu iria ngamuraga kuria nie manyotirie tandu wangira nie ngakwire tene ni tene ki usaga kurehe mimi nimechoka na dunia madam chief leo unaona kidogo dala miria derito magogo ida ndoga wagatwara yes bwana dio kutware matete utotwaro yes sir tutwaro rabata women hena kesi ire haha mburi kana ngurwe ni andu akametwo I need to take it further tutwaro era ni good konto gothi kuna wakiri goko ndogeo kana wakiri tusirigita na kwa ndumira ngari ukumenya ni canga ethukumeire ta hiti aya umeona imeshindikana hapa nona muci ule ole haria kianda hakuhi okugitagu ya tutigirwo guku kwa cifu hade gwa director wa majani hau hade tunyumba tu tukoragwo twitwa mbau hau ri tatu mareidi hau hau hena canga matingemeona thank you aria iwega nani ndimwirire ruriku na wakeigwa goko ni twarema sisi ni wale wase twetirio ndauga atiriri
ndauga atiriri Yes, madam. ona ko nĩ Range Rover ndathi kũrũgama ndĩmũira you versus the state na versus the state rĩ ũracira na thirikari koguo na wakiri macio mũrathi kũiga thiĩ mũige. But I want to say this, no nginya kũgĩe na sanity in my location. Mimi sina shida na hiyo. Naigua ndĩrauga ndwarwo harĩa Tuti hagĩrĩire. mundu raga. Niĩ ndĩagĩrĩire koguo arĩmi matwaragwo ni Rĩu ndwarwo. kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararia rĩ, they are never remorseful. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnyihia one nginya na mahĩtia make. Igenyo rĩ. Rekĩ kwa mundu Atĩ kwari nyihe, aria. ũranyiha nĩkĩ? Ugire twĩthitũre. Ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩretwĩra. Thiĩ njũragwo risasi niende kana njohwo mũtũrĩ. Ona ndacoka itegũkĩcenjia. No igua. Ndiracenjia. Ndatĩra. No igua na ndũndũ hana. Ndetĩrwo ndio. No sawa. tigana na niĩ Wewe Kaĩ ngũnyitĩte. ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, kwa ndio ti thubu wathiĩ kũnyua. Rĩnjũ. Haha noho ũngĩaria na wĩarie. Ndirearia. Hau nĩ wahĩtũka na ũgũtwarwo kũrĩ atumia arĩa makũhana. Bas na mekuo tini wa mbere. Ũgũthiĩ gũkora atumia Wenda wĩtwo mũndũ arũgũrũkĩra. ũrũme nĩ ũndũ wa We ona kĩ? ũbatiĩ gũkorwo ũkĩigwo cero ina andũ arĩa amanda. Madam Chief, Yes sir. moving forward, me I would like to withdraw my case. Jugi atiriri, mutumia ũyũ no yuri. Na ndũgatote mũtumia rĩngĩ. Okay, sawa. Gacaru na mari no warigia. Warigia na Gacaru Nonsense. niĩ ndamohera. No umakanie, in case anything happens to me, they should be held liable. Nĩ ndagĩtarĩ wakwa ndarĩ ahenia. Na ndwacoka kũgeithia. Cime bakibaya. Ndikamũgeithia. Kũu kwa ndagĩtarĩ ũcio tũtigatĩra. Nĩ tũtiohagwo. Ũraigua ngĩigithia haha. Niĩ tũkũrora no na ndio. Kila kitu ibakify. Let me tell you. Start saying. Nawe as the Lord liveth. Mĩthaiga ĩyo kũu ũthiaga. Gũtirĩ handũ ĩrathiĩ na ĩtirakĩra thĩinĩ wa thikũ wa Jesu Kristo. In Jesus mighty name. Gũkũ ti kanitha. Ndakwĩra nĩ njũĩ Ngai. Na ndutaga wĩra na Ngai. Koguo rĩ, thiĩ Ngai aikaraga gwaku tondũ ũrandora ũũ. nawe kira. Nawe ũgwĩtĩkia ngome ĩyo yaku ĩtirĩ. Gũtirĩ kũndũ ĩrĩ. Ĩ nĩ gũtirĩ kũndũ ngũ. Ndagũtwa. Wona rĩo ũrabutwo. Ndũrĩ ũyũ niĩ ndithakaga nani. Ndakwĩra wacoka gwaku. Wakona munene makona nake kuu. matehingĩrwo na cabita ĩyo Ona ũũ ũcoka ũkanyono gũkũ tũhetũkanĩte. Wĩnyitithĩtie gathimbo kau gaku. Na nĩ tha ngũiguagĩra no ngũringe thimbo yathikĩrĩrio hurũke ũhoro. Waka nĩ gaciga itũra. Ana ti mũthuri wa itũra. Ĩ nĩ ndũkarũma kĩndũ gĩakwa rĩngĩ ũguo ng'oto. ndaraumire rĩ Conoka na ũigue thuti. we rĩu Nginya tamaka mũndũ woya nginya 50. aya nĩ Takĩ gĩkĩ. ũ It is so bad. Niĩ ndathiĩ. Na atĩ ũngĩ. Atĩ nĩ mwathiĩ. Mbona sivyo Tũkanyitwo tũkaingĩra Mariamu. Gũkũ mũrĩ you are my visitors. Tũtigĩragũrwo. Madam Chief ndio maratari itherũ mũrĩrĩ Itherũ rĩa andũ. Itherũ ndatigire tĩgũ. Tukigirwo. Niĩ rĩa ndahagĩrire ndiramu ũguo rũĩ. Nĩguo ndaneanire maica makwa kwĩ caitani na Ngai. Moke na keni. Ũrĩa makenda. Ũnjĩte Joyce moke na keni hau andũ anjĩkĩrwo thĩinĩ. Ona tũrĩ abata nĩ kũgĩrwo tũragĩrwo na nĩ ithuĩ twerehe. Mũrĩ nyonaga ũguo. Ũyũ nĩ mũcariti huyu.